Nĩ thikũ ya kerĩ Manathi ya kũroka wabici-inĩ cia Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makienda kũheo anja ya gĩtũmi gĩa gũbutwo wĩra nĩ Minista wa ũgima wa mwĩrĩ ADEN DUALE makiuga maronire ndeto ĩno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Manathi aya arĩa nĩ gatagate ka 360 maugĩte itũmi iria DUALE agwetete irũa-inĩ rĩrĩa ararekereirie itirĩ na mũthingi, makiuga nĩ marũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa ũrĩho wa kũheo internship na oho marũa marĩa maheirwo marĩ na thaĩri ya kuma ministry-inĩ ĩno. The CS is adamant. Yesterday he was here. He took some of the representatives to go with them to the office to talk to them. But unfortunately, he is not ready to listen to us. He comes, picks the representative, go with them to the office and start pushing or forcing his idea down their throats. Yani umeenda hapo akwambie venye yeye anataka, si akusikilize. Koguo nĩ marahenania atĩ nĩ tũbraibĩte mũndũ o wothe. Ithuĩ tũrenda kũmera atĩrĩrĩ matũcokie wĩra tondũ nĩ tũrambĩtie wĩra na nĩ tũhetũkĩtie mawatho macio mothe marendekanaga matũcokie wĩra. Kwaga ũguo tũkuoya ikinya rĩa watho. Maugĩte kwĩrwo no nginyagia mahumbo thũmbĩ mbere ya mahetwo internship nĩ kĩremithia na kũmagagia, amwe ao makiuga marĩkirie thukuru mũthia-inĩ wa mwaka mũhetũku na January ya mwaka ũyũ. In their requirements matigĩte atĩ graduation is a requirement. Maugĩte ũrehe completion letter ya cukuru kana ũrehe certificate ya kurikia shukuru na ithe haha and acio angĩ 306 twarehire completion letter na shukuru nĩ twarikirie shukuru na ikitwara marĩtwa maitũ NCK. For those of us who have one graduation per year, the same person will complete the same time. Now he is in internship, and us we are not, because our school couldn't has only one graduation. So the CS is telling us, because he told the people yesterday, when you graduate, send me a selfie of you in your uniform, in the graduation gown. That's what he said, right? Mm-hmm. And send it in my inbox, then we can talk. So like, is it the gown that matters? Maugĩte nĩ mathĩnĩkĩte kũigana magĩthoma na aciari ao gwĩtungumania gũkũ magĩcora mbica ya ũnyihu wa manathi mathibitarĩ-inĩ ma thirikari kũrĩa maratũmĩtwo. So our license will come out 2027. Or 2.5 years, what we'll be doing outside here. And yet, I just want to cry when I think about this situation because it's a lot of damage. We have spent a lot of money. The hospital where I was, even the management of the hospital itself, during the ceremony of inauguration, when we went there, when they were inaugurating us into the hospital, they told us that you will be finding yourself alone on shifts, without even any qualified or licensed nurse there. Na nginyagia mathaa-inĩ ma mĩaraho gũtirĩ mũndũ ona ũmwe umire kũmarĩria, na rĩrĩa ngari ya Minista DUALE ĩkũingagĩra wabici-inĩ ici ĩmahetũkire ona thengia wao kugĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.